Nĩ njũragano itigĩte aikari a itura rĩrĩ na kieha na kĩmako kĩingĩ makiuga nĩ gũkoretwo na njũragano ta ici na gũtirĩ ũthuthuria ũcokaga gwĩkwo, kũrĩa maugĩte Gakuo ararĩ mũndũ mwendi andũ na ũtararĩ ũru na mũndũ. Tũĩ mũrata wakwa mũno ndĩraumire ndĩretha mũndũ arandehe o haha na tithe ndĩrakwa nĩ mũhũre rithathi ithatũ na agatuĩka wa gũkua, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũranjĩkĩire kĩeha mũno tondũ Gakuo ndĩmwenyete kwa ihinda. Niĩ ũrĩa ndĩmũĩ mũndũ ũrĩa ũru na mũndũ, ndĩmũĩ arĩ mũndũ wa kũrutĩra wĩra, nĩ endagia nduka haha, nĩ mũhũri wa biacara tofauti, nĩ arĩ matatũ ikuaga barabara, na ũndũ ũcio nĩ watuĩkire wa gũtũgegia mũno kuona atĩ nĩ akuĩte oro ũguo nĩ gũtaga kũmenyeka gĩtũmi nĩkĩ. Kũhurwo rithathi ithatũ na agakua, na makĩria mũno kũhurwo mbere nginya ya agũri, ciana irĩ thĩinĩ wa nduka, na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte nginya andũ arĩa aikari a itũra rĩrĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ ona andũ aingĩ matiraire toro nĩ tondũ wa ũndũ ũcio gũkorwo ũkĩmathumbũra. Aikari aya maugĩte nĩ kĩeha kuona mũndũ nĩ ekuuragirwo nduka-inĩ yake, makĩũria thirikari kũmahe ũgitĩri kuona ceceni ya borithi ĩrĩa yarĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ yahingirwo, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte wĩkinaĩ wakĩrĩrie mwena ũyũ. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ. Gũkũ nĩ kwarĩ na gĩtuo gĩa thigari na nĩ kĩehutirio. Koguo nĩ tũngĩũria mũno ndeto ici kinyĩrwo toguo maraigua gũteta nĩgetha nginya tũhote kũhunjia Ngai wega. Ciana ciothe itiraire toro nginya cia cukuru na iroka gũthiĩ 11, ciana itinahota gũthiĩ cukuru, koguo hau nĩ tũrorwo mũno. Aikari aya nĩ morĩtie ũthuthuria wa naihenya ũtabanio na arĩa magerete ngero ĩno moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Heru tangĩteithĩrĩrio thirikari ĩkinyĩre ũndũ ũyũ gũtikanae gũkoneka ũndũ ũyũ kinya mũico rĩngĩ. Andũ rĩu rĩcio honeka hathara horo-inĩ wa ciana, andũ amwe nĩ marwarire nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Mũtumia wake onake rĩu no mũrwaru tondũ ũndũ ũyũ ũramũnyitire, andũ mararĩtie nake ndagĩka nini kũthiĩ hanini agĩcoka kũhũra andũ kuona ona ngari ĩmũgĩrĩte. Rĩu Marura tũroria atĩ tũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Na mimi nataka serikali ingilie kati, wafanye uchunguzi na especially watumie hizi CCTV ambazo ziko hapa just next to the crime scene, ili watu wa Marura waache kuwa na wasiwasi na wapate haki yao. Na sisi tunazihimiza serikali, tunataka security, tunataka patrol ili maneno tuache kupata. Wanalia kwamba hii si mara ya kwanza. Oho nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maabitha a borithi hakuhĩ nao nĩguo kũhĩtana na mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmanyamaria na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.